Amen. Ucio no muhonoki tu guku. Ucio ke. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. Mimi naitwa Victory Mwihaki Mwifama. Aya, wetagwa Victory. Maretwo ni mwaheire ciana. Victory ti aria Nairobi. We ndwike ati. Praise God. Amen. Yeye jitagwa Joki ni mama. Good. Na mnasalimia baba nyinyi wa akoma juu. Mnamfanya hivyo. Ndio Mungu aidhagie. Murega inyothe. Ama retwa jitagwa Winfred Jerry. Nayo ni mami. Good. Thank you. Hanya haraka. Riu ni mwarekia. We tunengera microphone ya gikondo aragia. Jina langu ni Pendo. Pendo, good. Nengera amani haha. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Blessing. Blessing, good. Come on, my daughter. Hi. Hi. Hi, secondary. My name is Bringendo. Bringendo. Bring. Siari mwana ya ciana maritwa. Haya niguo gikare hivi acio angĩ no marũgamire maremeke ho haria mari tureke anikoi he brother cia ithe wa Wambui mwiha twatinde na inyuĩ gũkũ kai name meku na mamu wao urenda moke hao nao reke ho yoke maruga meke ũguo rĩu igua ndaigari na umenya nĩ gĩa biũ MC gwĩtigagĩrwo haha nĩ watha ona njĩkĩte gwĩka guoko kũrĩkũ hana kũngiaga hakiri no rĩu haha ngĩrĩ no meke atĩ ndũgakĩmahe yothe na andũ a Mũirigo nĩ ndona mwĩ gũkũ na nĩ ndakena mũno nĩ kũmuona Mheshimiwa Jose nĩ amũgeithia mũno MCA wanyu wa Chania na arathi na mbere na kũruta wĩra Ngai amũrathime ĩkuonete Kevin Pio wa Mheshimiwa imuthe nona matire hakuhĩ tigana nao mũtioke inyuothe weha ciangĩ gacĩ nĩ ũkorwo wĩbangĩte tũrĩkie wamũgũre meha wambeni ukai please mwĩkarĩte hau na no ndĩramwĩta na mũtiraigua ukai Ngai urenda maige mothe maiganĩtwo mũndũ o mũndũ na tũtie manyitwo na hamu twĩra tũmaige kana tiguoi kiugei one Richard wa Weru mũcaraba rĩa mwenda na marikamere mawathani wa maina andũ a bandu wa Mathare na Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe ha marĩtwa njĩtagwo Teresia wa Njĩra wa mũthuri ũyũ wetagwo Richard wa Weru na gũkũ ndĩ mũciĩ mũrĩega inyuothe ha marĩtwa njĩtagwo Mĩrĩ Nyambura wa mũthuri ũyũ gwĩtwo Peter Mbaru Kaguta na ndĩ mũciĩ mahinda marĩa ndĩ haha ndĩ mũciĩ mũrĩega andũ othe arĩtwa njĩtagwo Patrick njĩtagwo Njĩra-inĩ wa Mũngai ndĩ mũcera wa mbarĩ ya Gathogo marika merĩ ndĩ wa Mwangi na ndio akwe haha wega inyuothe ama twajĩtagwo Salama wa Njirũ wa Njĩra-inĩ Njĩra-inĩ nĩwe ũyũ wega inyuothe amarĩtwa njĩtagwo Agnes Wangwe ciana ciarĩtwo na marũgame harĩa marĩ mwiha ndeke haya sisters na brothers ciarĩ jina ndeke mwe thank you sisters ukai nĩkĩ mũreka kũu mũndũ na mũndũ wake
Aria me hakuhi. Muradora niki mutioke. Wadana muniki mureka. Kai wakorire. Chap. Ani makomumenya ni amatamuwe mara. Fasi mwena oyu. Shabagia maheri yenyene. Haya. Njĩtagwo Zipora Waweru, wa Waweru. Mũrega. Njĩtagwo Christine Mũmbi Mũthondu. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Gĩkonyo. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Veronica Njeri wa Ng'ang'a. Na niĩ njĩtagwo Nyambura wa Gĩkonyo. Tumukumie Yesu Kristo. Tumukumie Yesu Kristo. Ende ciothe tumukumie. Ani njĩtagwo Regina Njeri wa mũthuri wĩtagwo Mũthondu. Ũrĩa gatukumie Yesu Kristo. Njĩtagwo Maswa Ithira wa Kamau wa Gĩkonyo. MC eko. MC. Nĩguo Tondu na mathani mathire. Thank you. Tugwĩka atĩrĩrĩ. Igweta ciangĩ. Ndĩna maũndũ maingĩ hũrĩra mũthuri ũcio rũhĩ. Na ũgĩkĩinũka ũnengere ngiri ũrĩa ũneaga. Mwathani arogocwo. Wĩnayo hau hakuhĩ. Harĩa. Oi, Martin eko. Martin ũgwĩka ĩra andũ meke ũguo. Please. Kumia Yesu Kristo. Mũthamaki wa Kristo roka. Ndũgamĩte nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Igeca. Na koguo nĩ ngũhoya mami na baba Kĩmani tafadhali mũkuhĩrĩria haha. Ciana tũbuate haha. Amani wa Mbũrũ tũbuatanĩte ũguo. Tũikũrũkĩte kũringana na ũrĩa tũthiĩte. Tafadhali mahenya nĩ ũndũ wa gũthara makĩria mahinda. Nĩ ũndũ wa gũthara mahinda. Mũndũ oke na mũtumia wake. Ndũgoke na ciana. Mũndũ na mũtumia wake. Wataita. Gebu. Fita. Gweciria aciari tu no ngũhe megwete ritwa. Aciari peke yake no ngũhe megwete ritwa. Baba kinye. Kwa Wiriade. Wigwete. Njĩtagwo Kĩmani wa Njũng'wa. Na Igeca nĩ brother. Ũnene wa Gĩcũroka. Ũroka rĩngĩ. Amarĩtwa njĩtagwo Veronica Njambi wa Igeca. Martin Igeca. Na rĩu gũkũ tũkĩte gũcokia ngatho. Nĩkĩo twĩhana tũgacokeria ene mũciĩ ngatho mũno. Ĩkũnjiarĩra kairĩtu na makarera. Thank you. Tumukumie Yesu Kristo. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Mĩrĩ Nyambura wa mũthuri ũgwĩtwo Kĩmani wa Njũng'wa na nĩwe ũyũ. Na Igeca mwene mwanake nĩ anyina mwene ũyũ. Ũguo gũkũ ndĩ mũciĩ mũno tondũ ũyũ nĩ mũiru wakwa. Asante. Athuri thai. Atumia thayũ. Niĩ njĩtagwo Mbũrũ Igeca. No nĩ baba. No nĩ maitũ. Na gũkũ nĩ mũciĩ. Nĩ ũthoni. Na nĩ niĩ mũkũrũ gũkũ. Ũrĩega. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Regina wa Njikũ wa Igeca. Gacoka ngoima kwa Igeca. Njĩtĩkaga Regina wa Njikũ wa Njoroge. Mũrega inyuothe. Ona niĩ ndĩ mwega. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Veronica wa Mbũrũ. No nĩwe mbĩ yakwa. Ũcio mothe ndangĩkoma nĩ kũrota. Athuri thai.
Mwangina maina thai atiriri buri thai kumuigesa musera pale agathogo marikamere mawathani ni mwangi gecero ni wa maina na ndi muthuri na ndungata ya kiama no ni mukuru wako ni muthee wakwa o ni mukuru wakwa nake o ni my brother uria mukuru na turehete my brother kundu kuriku guku athuri thai na mbe yakwa ni weno ni kwigweta wewe Ura inyuothe tumukumia Yesu Kristo na niĩ njĩtagwo Wanjikũ wa Kũng'ũ na Kũng'ũ nĩwe ũyũ niĩ nĩ njokete wa Njambi ũguo niĩ nĩ wa gatatũ Mwangina maina thai Ndongo citũ thai Kĩrĩnyaga thai amarĩtwo ngetĩka Ndung'ũ Igesa Ndung'ũ Igesa nĩ mũthuri mũcera wa Mbarĩ Agathogo merĩ maathani nĩ Mwangi mũciare nĩ Maina mũthuri na ndungata ya kĩama Mwangina maina thai andĩkĩrĩ na bebe yakwa ya yetagwo Bobo na to nĩ mũgima egwete Bobo kĩgeithanie Bobo mũrĩaga tũmũkumia Yesu Kristo twajĩtagwo Mĩrĩ Kĩnyanjui ũyũ nĩwe mũthuri wakwa arĩa nĩ wa aciari akwa nĩ ũratara ũcio nĩ wa kaigana mwĩtwara bũrĩ nginya harĩa nginyĩte igĩti angĩ atano athuri thai Maina na Mwangi thai ng'ũndũ citũ thai atumia mwathani agocwo atumia mwathani agocwo hamarĩtwa njĩtagwo ngetĩka Mũikamba wa Igesa Mũikamba wa Igesa nĩ mũthuri mũcera wa Mbarĩ Agathogo rika nĩ Mwangi agaciarwo nĩ wa Maina na Maina akĩaria ndiaragia na ndĩkĩrĩ mũthuri wa kĩama ngwĩciria nĩ niĩ ngoragwo ndĩ ũrĩa mũnini gũkũ no nĩ hokire my brother ũngĩ from another mother no baba nĩ ũyũ ngwĩciria mũtiũĩ na nĩ ũyũ nĩ akwĩgweta nĩkĩo ũrona tũhana-inĩ ũguo na kuma haha nginya kũrĩa ithuothe twĩ black na nĩ njamba ciĩna hinya cihotete gwetha indo ciao Ngai wa Kĩrĩnyaga kamatanahĩra athuri thai ũyũ nĩ mũtumia wakwa etagwo Bobo onake no Bobo no nĩ akwĩgweta mwĩtana Bobo guothe kwanyu Mwathani agocwo tũmũkumia Yesu Kristo anguka nayo amarĩtwo njĩtagwo Wani wa Mbũi Mũikamba. Here is my bay. wewe kana rĩtwa rĩngĩ mũgagia matigari thai ng'ũndũ citũ thai ngetwo ngetĩka wa Mũnyua Mũcaria mũcera wa Mbarĩ Athiamo merĩ mawathani nĩ Maina ngaciarwo nĩ Mwangi mũthuri wa andũ kĩama-inĩ kĩama mwaki wa ndaraca o toguo mũndũ ũgwĩtwo Mũikamba Iga ngine niĩ njitagĩrĩra na gũkũ kĩanda ituthane koguo maũndũ mothe mahingana kũu rũgongo niĩ njũkaga gũcamaraizi kabisa athuri thai na ngĩrĩ na mbĩ haha na nĩ kwĩgeta ũmũthĩ aya matingĩkoma metirwo mbĩ tũtingĩkoma Mwathani agocwo rĩngĩ niĩ njĩtagwo Njeri wa Mũnyũ na nĩ ngenete mũno nĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tondũ wa Bobo mũnene gũtũrehe gũkũ niĩ nĩ niĩ last born mũciĩ-inĩ ũyũ nĩ njũĩ andũ a Ndaraca nĩ moragia mũno no ũmũthĩ nĩ ngũmũhe ga tip niĩ nĩ niĩ mwana wa Bita nĩ ndatunyire ũrĩa kĩrĩa nĩ ndamũtunyire wana rĩu niĩ nĩ niĩ mwana wa Mbũi ũyũ rĩu nĩ niĩ mwana Ngai wa muoyo amũrathime mwana thank you very much ũrĩa ũgũtũrehete tondũ no wa brother mũndũ ũgwĩtwo ithe wa Njambi ithe wa Njambi Mwaũra akĩgwete kiugo kĩmwe mũrata wakwa athuri thai Mwangi na Maina thai ng'ũndũ citũ thai niĩ na ndĩracaria wa kuga Karigo nĩ ũrĩa kuga nĩ gĩkeno mũkĩte mũtigĩte manyu mũkĩte gũka gwĩkĩra wĩira atĩ nĩ ndagũra mbĩ ĩno yakwa githĩ ti hega haleluya cio nĩ ngatho cia mwanya arĩa ngĩgĩcokeria ngatho nĩ nyũmba ĩno ya cera na Mbarĩ ya Mwenda nĩ kũngirĩrĩria mahinda macio niĩ ndaigua matũmanĩte atĩ ndĩmarehere indo ciao koguo nĩ ngatho ngũmũcokeria icio ingĩ
ore ito ya kamami ngatho inyu ni nyu muranguranira mundu aguranagirwo no ni ithe nake na nyumba yao koguo ndina gikeno muno na andu ani mekira wira ati nie ndagea ki mundu ndagea mundu no ni waku ni wa inyu nyumba ino ya kamami koguo igatuka ni kumuigata na dige kumuigata ngamba kumutuma kuri nyue ndimutume ko ndimwete u mutumia ni kuigata ona mwetikira ri ndio ni ngamuigata ne thai athuri thai mburi agoringi hamari twane ari swapui riu ndagitwo ari swapui mwaura na muthuri wakwa ni woyu na ndakena muno ni muthenya wa umuthi wa gwitikira tuke thiini wa mucii uyu ni twene tuikarite na miaka mingi na tugeterera na tugakiririria no Ngai eragwo muthenya umwe niguo ahingagia ni no gikeno kiingi ndiracokeria airuga yakwa othe ngatho ni tondu wa kunyitirira nganyitirwo ni arata andu a nyumba othe agicagi na guku mwena wa Gatundu North othe magatunyitirira Ngai wa moyo amwike wega mungikabatara ona inyuĩ wĩra ta ũyũ Ngai wa moyo akamutumanira ona inyuĩ mugatuika akubagirira. Thengio muno ingĩta ciana nĩ nyingĩ muno ngũragia tu ciana tu citũ tafadhali mokire muoe guoko igũrũ ũguo o harĩa mũndũ arĩ mũtigoke oyai guoko igũrũ ũguo nĩ ingĩ muno ndiramona kũrĩa oyai guoko igũrũ tu o ũguo tu nĩ ingĩ muno na nĩ thengio muno na Ngai wa muoyo. Haya Ngai mamutigeke ũndũ ũngĩ ciana cia Mwaura family ya Wanjambi inyuĩ nĩ mumire seti-inĩ nyamũ ĩno nĩ inyuĩ roya rĩu family ya Wanjambi tafadhali ciana cia Wanjambi narua Njambi Igeca Ngai nĩ tũgĩrĩire acio na nĩo maima mbere tuhiũhe tafadhali Njeri Wanjikũ nĩ waya nĩo mokĩte nĩ gũkinya matakinyĩte mũngĩkinyĩte ningĩ mũtangathĩte eherai inyuĩ ciana eherai hena video ĩroywo andũ a mũrĩmo matirenda kuona marenda kuona mũndũ ũroneria ũrogĩkũrũgamia kũringana ũrĩa oi mana meke haraka tondũ ona nĩ ũngĩambire gwĩta gĩkĩragĩrwo mwecimu agĩkagĩrwo thubu hau ũyũ nĩwe ũrĩa mũkũrũ etagwo Veronica Njambi nĩgetha ngunderia mathaa etagwo Veronica Njambi agacokwo nĩ Martin Igeca na mutumia wake ena Patrick njĩra-inĩ nĩwe ũtũhete mũirĩtu na mutumia wake mutumia wa Patrick yuha ũcio nĩwe mutumia wa Patrick na agacokwo nĩ Njeri nake nĩwe maitũ witũ gũkũ kumania na hau ena their cousin wĩtagwo Mercy kumania na hau hena Wanjikũ our sister thengio muno na cici nĩ ciana cia Njambi na mũndũ ũgwĩtwo Patrick tũmũkumie Yesu Kristo gwĩciria ndatiria thengio muno rĩu niĩ ndigũkĩria hau nĩ tuma na PA wa mwecimu witũ Jose MCA Jose wa kũrĩa Gatundu North wa Chania Ward nĩ twĩtĩkĩrĩte Jose nĩ arutĩte wĩra nĩ atwĩkĩrĩire maĩ na kamũbutĩti kanyu karĩa kakamano nĩ aroka gũthondeka reke indĩkie statement ĩyo nĩ ũndũ wa mahinda andũ aya maracokia mathandũkũ macokie na ihenya Gaceri nĩgetha ndĩmwarike kama please Kevin PA wa mwecimiwa PA wa mwecimiwa Ngeitha kumageithia tu no merere wa Mũirigo Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe niĩ ndetwo Kevin nĩ niĩ ngorwo ndĩ mũteithĩrĩria wa MCA wa Chania na ngwendaga kũmwĩra nĩ andũmire rabi ciake cia kuga apology cia kuga ndegũkorwo hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ no tũrĩ hamwe mũno ngwĩciria nĩ mũrona ũtungata ũrĩa arathiĩ na mbere na gũtũhe na nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũtungatĩra Ngai wa moya mũrathime thengio mũno twarĩkia kũinĩrwo nĩ aya no kũhoya tũkũhoya
mundondo mpambuka ewe umae ewe umae ewa mwale wa kagaya ewe emuga ya nyumba hiyo role role goro ya waboina mwa nyumba iko ya gekoyo ewe umae ewe umae haya tukerekia please tokerekia please tokerekia kidogo ni wega nitukuheo ndagika mugire twenda ndagika cigana cia koina ndagika 40 nindamuongerera ingi 10 tondu ndamuhoera rutha kuri anene aitu ni sawa thaici ndenda tuhoe nigetha tuhinge uguo no ndihoya athuri a kiama maiko muke nigetha twitane nigetha tweterere kiria kirarutwo kuria nyumba nigetha twike ati uguo athuri a kiama githiji ukai nigetha twitane tutirathie muno muhunjia wakwa ni gutwitikiria muthio na munene wakwa muthio twitikirie tutuhoe tikuira maguta uguo athuri akia mokai na inyu mwena uyu itikirai guka na guku nigetha tuhoe atumia itikirai guka na guku nigetha tuhoe ukirai inyu mwena guku mbere itu muke na guku itikirai matuko njathikira tu no ndagika 3 itikirai guma mwena ucio muke na guku itikirai gukira inyu mwe hauma ngai mutiukira muke na guku ngai kaire tu ndukire ugu ya mehere kuma hahe maitu uyu itikirai tu gutweherera nigetha tuhote gwitana mutaturorete mwehere tu itikirai tu na gitio kinene muno no ndagika 5 tu mugutwathikira tuhoe turikia nigetha mucoke muikare thi rwimbo rwikirwo ni mahoya na ndio na kanitha tutiathikaga twero tukire tuhoe itikirai matugo twathikira ndagika 3 ukai na guku pia wa mheshimiwa ukai na guku woi andu nimeheke ma andu nimeheke itikirai tu nigetha twitane maitu kana guku maitu ria kamwa mutiga niwe tureta uke na guku dogai na guku mbere twarikia kuhoya andu matigaikare thi twarikia gwitana no matigaikare thi na tuheo maiki wengi nengere muthuri umwe maiki wengi ni undu wa rwimbo ithiji good ni undu wa rwitwi ngai mwega we muta Ayuri pere tokige otoyidu mwene nyaga twakuhoya medani na gitio na tha nyingi cia wendo
Abaseita ikerũĩra bũrũri twatigĩirwo nĩ Gĩkũyũ na Mũmbi Mwene Nyaga twakũhoya rĩngĩ na inyuĩ anake ituganagĩre bũrũri na muona thĩna mũtikorie na thutha no inyuĩ tũgakena ũkamũrata twaranĩrie tũrĩ na thĩna nĩ ũndũ wa ciana bũrũri witũ iretuma ũkĩũrio atĩa nawe atĩa kana ũrĩ Mũgĩkũyũ ndagokomera igũrũ njuge niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ athuri thai wagina maina thai ũndũire witũ thai Ngai wa Kĩrĩnyaga kĩanjahĩ kĩrĩ mbirũrũ gwata mũtambũrũko wa Nyandarũa wakinya nĩ tuoka mbere yaku tuoete moko maitũ matheru na igũrũ tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũrĩa watindania hamwe na ithuĩ nĩ tũĩ wa Kĩrĩnyaga ndũnogaga gwĩtwo na to moko kuoya moko igũrũ nĩ ũbataraga moko matheru wa Kĩrĩnyaga nĩ twagwĩta athuri a moete moko matheru na igũrũ makiugaga thai thathaia Ngai witũ thai thathaia Ngai witũ thai wa Kĩrĩnyaga nĩ ũtũĩ na marĩtwa maitũ na nĩ ũtũĩ wa Kĩrĩnyaga ona ciĩko iria twĩkaga wa Kĩrĩnyaga no nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku tũtiagĩrĩire gũkorwo twĩ maitho-inĩ maku mbere wa Kĩrĩnyaga no nĩ ũndũ hena ũndũ tũtigĩtie gwĩka wa Kĩrĩnyaga ũgatũhe kanya kangĩ nĩgetha twĩrire wa Kĩrĩnyaga nĩ tũĩ wa Kĩrĩnyaga athuri a kĩama nĩ gwĩtĩkia makoragwo metĩkĩtie na wĩtĩkio wao nĩguo matũragia na ũkamakinyia harĩa makinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ thai athuri wakinya nĩ tũragĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa ciamani witũ Mwaũra Waigĩca wa Kĩrĩnyaga ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ atuonereria kĩonereria wa Kĩrĩnyaga no kana arenga kĩande wa Kĩrĩnyaga nĩ tũĩ ona ithuĩ makinya macio no matũgũkinya wa Kĩrĩnyaga nĩgetha atumia aitũ makorwo marĩ aitũ wa Kĩrĩnyaga tũtige gũkorwo na atumia a gũkomba wa Kĩrĩnyaga kĩonereria kĩu nĩkĩo tũrabatara tũkĩonererio nĩ atongoria aitũ wa Kĩrĩnyaga twakũhoya atongoria aitũ wa kĩama wa Kĩrĩnyaga oro matũrie na matũre mekĩonereria maũndũ-inĩ marĩa mareka thai athuri nĩ tũĩ wa Kĩrĩnyaga ciugo iria maheo na mũgongoni ũrĩa gũtũgongonagĩra mũthenya wa mũthĩ wa Kĩrĩnyaga ciugo iria Mwaũra mena Wambũi irogĩa rũgwata thĩinĩ wa ngoro-inĩ ciao na meciria-inĩ mao wa Kĩrĩnyaga thai athuri agĩkũhoerwo mahe thayũ wa ngoro hamwe na meciria tondũ nĩguo tũkoragwo tũkĩbatara thithi wothe wa Kĩrĩnyaga tũraũgitĩrĩte nyũmba ĩyo yake wa Kĩrĩnyaga Mwaũra ciugo iria aria arotũra aiguĩtwo nĩ mũka wake ona ciana ciake wa Kĩrĩnyaga aikarĩire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene wa Kĩrĩnyaga agĩathana rĩ reke agathikagĩrĩrio nĩ mũka wake ona ciana ciake reke ciana igathikagĩrĩria mataro ma ithe ona mataro ma nyina wa Kĩrĩnyaga gĩtũmi nĩ tondũ tũra thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro atĩ mũciari ndangĩhĩngĩca mwana thai athuri ithuĩ na ithuĩ athuri wa Kĩrĩnyaga ona aka aitũ tũririkane wa Kĩrĩnyaga reke tũtũũre tũkũgocaga na tũtũũre tũgũkumagia hĩndĩ ciothe na arĩa matakũĩ wa Kĩrĩnyaga ũreke makũmenye wa Kĩrĩnyaga nĩ tũĩ wa Kĩrĩnyaga nĩ kũrĩ andũ mahũranaga na ũndũire nĩguo mũndũ witũ wa Kĩrĩnyaga ũndũire nĩguo wa Kĩrĩnyaga ũtũmaga tũtũũre muona nĩguo ũtũmaga wa Kĩrĩnyaga tũtũũre tũhuhagia mĩoyo itũ wa Kĩrĩnyaga twagĩkũhoya kũngĩkorwo kwĩ mehia tũkoragwo tũhĩtie tondũ tũrĩ andũ rĩ ndũkana tũtuĩre na marakara wa Kĩrĩnyaga tũngĩgagwĩtana mahĩtia wa Kĩnyana kana ũrimũ rĩ twĩtĩkage na ũgĩ nĩ tondũ we wĩ Ngai mahinda mothe na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe thai athuri nĩ tũĩ wa Kĩrĩnyaga athuri aya a kĩama mena maũndũ mangĩkorwo makĩmagia thĩinĩ wa meciria-inĩ mao wa Kĩrĩnyaga kwĩna maũndũ mangĩkorwo makĩmagia macira ona mĩrimũ wa Kĩrĩnyaga ona maũndũ ma mwĩrĩ wa gũkorwo mĩrĩ ĩgĩtutua wa Kĩrĩnyaga twakĩhoya tũkĩrĩkia kuma gĩikaro-inĩ gĩkĩ tondũ twaheo kĩrathimo nĩ aciari wa Kĩrĩnyaga rĩ athuri aya a kĩama ona atumia ona ciana ona anake na airĩtu wa Kĩrĩnyaga mehererie mĩrimũ ĩrĩa angĩkorwo ũkĩmagia thai athuri oiga tũthingariganwo nĩ bũrũri ũyũ witũ mũthamaki ũrĩa ũratũthamakĩra mũthenya wa ũmũthĩ twamũiga moko-inĩ make hamwe na mũnini wake wa Kĩrĩnyaga tũra ũmũgitĩrĩte maũndũ-inĩ marĩa areka wa Kĩrĩnyaga nĩ tũĩ ũtongoria nĩ ũrĩ mbara na maguta nĩ marĩ thĩna wa Kĩrĩnyaga mũndũ arĩkia gũitĩrĩrio wa Kĩrĩnyaga ũrotũra ũmũgitĩrĩte we na nyũmba yake ona athuri yake marĩ atongoria ũtũrĩa ũmagitĩte ũhoro nĩ matuaga macira wa Kĩrĩnyaga bũrũri ũyũ witũ wa Gĩkũyũ nĩ twathagwo nĩ athuri a kĩama ona thamaki wa Kĩrĩnyaga nĩ ũtwĩraga thĩinĩ wa Isaia 3 wakinya ũkaiga atĩ mũngĩkanemera nĩngamwehereria mũndũ mũgo na ndĩmwehererie mũthamaki wa Kĩrĩnyaga njoke ndĩmwehererie kĩndũ kĩrĩa gĩothe mwendete njoke ndagĩka
mwico ndimuhererie muthuri wake ma wa Kirinyaga wakinya ndukanakinya hindi ya kurakara ati utwihugukire wa Kirinyaga ririkana andu aya ni aku wa Kirinyaga tura umagitirite aya ni andu aria wa Kirinyaga wiyumbiire rekeo mangikahitie ndukana mature na marakara thai athuri nitwage gwita wakinya he kindu tuguikurukia nakio kiria giothe twaria wakinya gituike gia guthondeka miri itu kiria giothe tugukunda wakinya gituike nakio gia guthondeka miri itu wa Kirinyaga tukeinuka meciini itu reke tukore na thai wa Kirinyaga makiria mahinda maya ciana cito cia tuheo na cia tuiretu ihingite mathukuru wa Kirinyaga tuika wa kumagitira ni kuri andu makoragwo metuite itu wa Kenya uria mekunyarira ciana cito cia iretu wa Kirinyaga na ndawa cia kurefia tuika wa gucenjia andu acio na ndukamanine tondu ni maretwo aciari meciini yao wa Kirinyaga tuika wa kumahe mawira mangi wa Kirinyaga nigetha mahote kuhe andu o gia kuria wa Kirinyaga kuri andu matuite itu wa kunyarira ciana cito cia tuheirie ithondekaga ruriri ruru rwitu wa Kirinyaga ndakuhoya ciana icio cito cia tuheirie gutungana na aria mohereire wa Kirinyaga kunina na wa Kirinyaga ona thuria yake mona andu othe tunganite muthenya wa umuthi twititwo ni mwaurana wa Mboiri aya ni arathime na ndukanareke mage wa Kirinyaga reke turio mahete kindu na kingi wa Kirinyaga gituririkane wa Kirinyaga no turathime o mundu na rita riake thai athuri twagugwita twitikitie tukiugaga wa Kirinyaga thai thathaia Ngai witu thai thai thathaia witu thai thai thathaia Ngai witu thai thai thathaia witu thai thai thathaia Ngai witu thai thai thathaia witu thai Ngai kurwagira nakio Kirinyaga thai thai gogona itu ni riathira ria muthenya wa muthi Zambia karibu pastor wangu thai thank you nakio kirathimo kia Ngai ithe witu gikare na ngoro cianyu na gutirira matende amen reke tuingire riu tuingire gaceni gaitukaine nyimbo ta 10 Baba Kimani na mami Jeni ni maretwo nyumba andu acio angĩ rĩu andu we atumia ukaina gũkũ rĩu nĩ ihinda rĩanyu gaceni twende kazi Mami Mary Watu muhari ale mena mabe ni mare toko nyumba ndaitegwe. Na andu maikare thĩ marehero soda. Haya tigo ikara thĩ tuine turehero turugamite. Sawa twende tuingie. Kore na viridita kore kudaga na takudaga tawo leo adona mama kiharo tawo baja kidogo tu wewe tatikelea hii ndio wanzizapio wende na bakwa wende wewe turutana na ndo ya ohore na bakwa bila da ohore na kenya kurahima twende kaseti
Wanyonera moyetu,
Mesiria. Atendena mwingine wado.
no kwina angi maraina turikie na ruru Ngai mwega umutagiri wa ira mwamokeri maboko na matoiro Ngai uria ndara tutige o tunigo wene nyaga mwakora gituoyaga wendani na gitio nana nyingi ciondo arorere weiguana wagetoyo na muthiri wene nyaga mwakora gituoyaga tukona na tuithuothe kumagongo kinya kare matura ende kiande girathira kabaciaitana ciaitu gituoyaga wendani na gitio nana nyingi ciondo arorere weiguana wagetoyo na muthiri wene nyaga mwakora etamatimo muruagiro kombo Zabaciaita ikĩrũĩra bũrũri twatigairwo nĩ gĩkũyũ na mũmbi mwene nyaga twakũhoya ewe Ngai Ngai wa maithe maitũ nĩwe Ngai mwene nyaga Nitagwo Gaceni kairetu kanini no koina koi Unira Gaceni guhiru wega Thank you Gaceni Nturana tuingiria mundu ucio Loko turari na initata no muthe tukwenda kwiyendekana tigwai Wapi makofi ya Maina Jumi Wapi makofi ya Maina Jumi Nake Maina Jumi atuinira nyimbo ciganona atuinira Maina Jumi karibu sana brother atukovire na Ay,
Yoro wa hiki kenero karo Yiri wanita wanita kosti Wiho ikoge katea Pandisha kiki kidogo Twende Wendo ni urugari Uyora gangoro Undo kalio hamwele wabene kulima chini Wendo ni urugari Uyora gangoro Undo kalio hamwele wabene kulima chini Yawere ya gandea Yeyekere ya gangoko Yatere ya deka ya wendo noyo beditera Sauti ya kereru Sauti ya johero
twakendire muno kwarire twakakaton Dari wao akagia tatu Utiari Misha igoro igaikara kwa mema nasio Omba kumba ikere Thikoro guti Wajeri yake igero Utwari Toke inoka netu Bagaririo neiretu Bakingaro guti Wajeri netu mo Tiragie gasunje Gasunje mono inokie kwa Tura Pohera no quería tener
mchumba wangu, tulipendana kama nyama choma, kibahatika kwenda nako chuo kikuu kinakusoma, miaka mitatu kule nyumbani, nasomea udakitari, Stella wangu. Stella jameni, najitolea kwa roho moja, nikauza bonde langu sababu yake Stella, nikauza mbuzi na ng'ombe sababu yake yeye, ili yapate nauli yake, saa nyingine za machunguzi. Stella wangu ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 1992, hiyo ilikuwa tarehe ya Stella kurudi Kenya. Nilikwenda uwanja wa ndege kwenda kumlaki Stella, ilikuwa na alkobinika uwanja wa ndege, ilikuwa na Basili Mwakuloka wakangoni kwenye lugha. Kabla ndege lilipotua uwanjani tulie na vituko, Stella alishuka mbeba mtoto mikononi, nyuma yake mchumba wake mfupi ukiiga mtambani. Stella wangu kama kila wakati, kwa nini kunitenga tenga hivyo Stella, kama kila wakati. Special request. Unemanya takwele ndo wangu tuende Leo kidogo tu todo ne kore kodo magodi yako ina na tutikwenda kumathukiria mahinda mao. Please rekei tuhoe mundu hari ari ne rutegofia na Ngai guturathima. Twagotia mwathani ni twakena ni undu wa hinya waku no tugi waku. Twaha ni undu wa gwitikirika kuri we igongona riri ria thakana riagirira mwathani. Turathime mwathani andu makeinuka ukorwo hamwe nao mwathani inya waku no tugi waku umatunge kwa micii. Mwathani rathima andu aya mekuhoraga inanda andu a macini ni undu wa wira mwega maturutira
ona andũ arĩa megũtũrugĩire na arĩa megũtũreheire mangai marathime no meke wega ona iria arĩa maina gũkũ Gaseni Maina Njumi ona Anthony Maina wa Gĩthĩnji na Ndĩritũ Mwathani ona ũtũranaga na ũkore